mwiroreri wakwa na muthikiriria kuma o kuria uri utiramakanya kana we Rũraya kana we Asia kana we Canada o kuria uri bata we muoyo na nurahithia ndirenda gukunyita guoko na gukunyita mbaru na gukweruka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya thingira wa thinagogi. Ndawĩta thingira wa thinagogi nĩkĩ? Tondũ hau nĩho mwathani wakwa ũrĩa ũngũrĩte kuma mehia-inĩ na wĩhia wakwa etagwo Jesu Kristo, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa mehia makwa nĩgetha ahote gũthambio na thakame yake ndutwo mehia-inĩ na mũtondo-inĩ wa mehia nĩgetha nĩke wa kwaragĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa muoyo wa tene na tene. Ndakwĩra welcome. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa thingira ũyũ wa thinagogi, tondũ nĩho rĩrĩa aumire eka nĩkuo aingĩrire akĩrutwo kĩrĩra na akĩbundithio mũtugo na mũikarĩre wa kũringana na mũtugo wao, nake Ngai agĩthiĩ na mahinda nake akĩmwarĩria akĩmũtua mũndũ wa kũhonokia thĩinĩ wa andũ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩho niĩ ndoka gũcamanĩria na ũhonokio wakwa. Twĩ hamwe ndĩ hamwe na ndungata cia Ngai, ndungata citĩrĩirio maguta, ndungata ciamũrĩtwo, ndungata cina kiugo. Rĩrĩa ndarĩ mũgĩkũyũ tũugaga mbũgũ, ndungata cina mbũgũ. Mbũgũ, kiugo kĩa Ngai nĩ mbũgũ, tondũ thĩinĩ wa gũcokeria mathani nĩ kũrĩ hau no riugaga atĩrĩrĩ, mbũgũ nĩ kwarwo ciaragwo rũa-inĩ, no woni wacio rĩ umbaga kuma kũrĩ Jehova. Rũrũ rũa mbũgũ cikĩrĩ haha, naguo woni wacio rĩ waguo rĩ kuma kũrĩ kũrĩ ndĩrenda gũkũinvite apostle nĩ kuuga atĩ nĩ Gĩkũyũ apostle nĩ mũtũmwo ndũkĩre mwĩroreri mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Holy kana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩtagwo apostle Robert Mwangi, ndĩ mũhunjia ũhoro mwega wa Jesũ Kristo na koguo Israeli ũyũ tũnyitĩte ũgeni gũkũ na nĩtuoka nĩgetha tũmũtare na tũmũtare ũhoro wa magongona marabatara kũhunjanwo kana kũninwo, na rĩngĩ no ũkorwo tũragwo tũkũmenya no ũkorwo ũyũ apostle ũkoragwo wa gũkũ na Nairobi hau nĩho hunjagia na kanitha wa Gospel Bien nĩ kuuga mbenda nĩguo mũgo na nĩ mũhonoku wohere mehia. Kũnjagia kũndũ gwĩtagwo Kasarani gũkũ Nairobi na kanitha wĩtagwo Global Outreach Mission Church, na ndĩkĩgocaga Ngai na nĩ ũndũ wa ũtugi na wega wa Ngai ngakorwo ndĩ ũcio wĩtagwo presiding bishop. Twĩna makanitha maingĩ gũkũ Kenya no ũmũthĩ njũkĩte haha nĩgetha tũgwatanĩre nawe nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega tũtũkũraga ũkombo-inĩ. Yes, nĩ mwaigua nĩ andũ maitĩrĩirio maguta, nĩ andũ arathime na nĩ andũ mena kiugo kĩa Mwathani, kiugo gĩa gũgũkũra, na ndĩrenda tũgarũrĩre tuo hanini kuma ũrĩa tũhunjagia. Tũtige gũtinda tũgĩkwĩra atĩ utaenda mbinguni, utabarikiwa, utainuliwa, utafanyika, na ndiakwĩra atĩrĩrĩ wĩ muohe, ũkũbarikiwa atĩa wĩ muohe. Jesu rĩrĩa arathire arakora mũndũ ũgwĩtwo Lazarus, arerwo nĩ mwarĩ wa nyina atĩ korwo ũrarĩ gũkũ thikũ 4 itarĩ thiru mũndũ ũyũ ndangĩrakuire nĩngĩramũhonokirie. No Jesu ndaigana kwaria nake ona ndamũcokeirie kĩũria, amũririe mũmũigĩte ha? Nao nĩ mamũtwarire makĩmuonia harĩa mamũigĩte. Athiho akũrĩrĩire mũndũ ũcio nĩ mũigĩrĩre nginya kĩhiga, akĩmera atĩrĩ teheriai ihiga rĩrĩ, maeheria rĩ akĩmwĩta Lazara, nake Lazara akiuga agĩtĩka. Ndiretĩkĩrire rĩ akĩmwĩta igũrũ, akĩmũgucia kũmũrora ningĩ arĩ muohe, akorwo mũtwekia kakũrũ akĩmera muokoreni. Eheriai ihiga rĩrĩ mũmũigĩte ha?
makamutwara ĩĩ nĩ ihiga rĩigĩrĩre eheria ihiga rĩrĩ ĩĩ bagĩkora ningĩ akĩmwĩta arĩkia kũmwĩta agĩkora atĩ nginya kũmuoha rĩ nĩ mamuohete arĩ muohe ũhoro wa kwĩhata eheria ihiga rĩrĩ mũmũigĩte ha eheria ihiga rĩrĩ muohorei ũguo mũtũrĩre witũ rĩ ti Ngai ti ngombo tuohete ti Ngai ũtuohete nĩ andũ matuohete mathĩna marĩa ũragerera rĩ nĩ ihiga ũigĩrĩirwo na ndũigĩrĩirwo nĩ indo ingĩ ũigĩrĩirwo nĩ andũ nĩ andũ makuohete magakũiga kũrĩa na magakuoha na makamekio tondũ mahaga mũndũ ndagacomoke rĩngĩ makĩigĩrĩra kĩhiga mũndũ ndagakana hitiũke ĩthikũrie ũkore rĩu ndakwaria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrumi gĩkuo na kĩrumi gĩũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũndũ ekĩte matatwaranĩte na wendi wa Mungu ũrĩa wĩna tũgurate mũndũ wĩna mamũraka na gĩkũyũ tũgurate mũndũ wĩna wathani ena wathani rĩu kiugaga na njĩra ya mũthemba ũcio atĩ nĩ wahĩtia nĩ wekora gũtagĩrĩire na nĩ warũga mĩhaka na warũga mĩhaka rĩu hau hagoka kĩrumi mũndũ ũcio akwaria ciugo kana nĩ mũndũ athomaga Biblia haha ndĩrona ithe wa Ibrahimu rĩ etagwo atĩa etagwo Tera nĩ kĩeri ithe wa Abrahamu rĩ kana Abrahamu baba wao rĩ atũraga arutaga magongona magongona macio arutaga matiarĩ magongona ma ũngai magongona macio marĩ marume nĩ Ngai tondũ mahinda marĩa Ngai acaragia gũkũ thĩ kana nũ angĩhokera ũhoro wake na tondũ kuma hĩndĩ ya Nimrodi na kuma hĩndĩ ya Nuhu kwambata ũguo rĩrĩa andũ marĩ na language ĩmwe kana maragia rũthiomi rũmwe nĩ makinyire handũ magĩtongorio nĩ mũthuri wetagwo Nimrodi na mũndũ ũcio akĩmayarana gwaka mũthuri mathiĩ kũrĩa kwĩ Ngai no Ngai nĩonire andũ acio matirĩ na mũbango mwega na agĩũka nĩgetha amathũkangie thiomi akĩthũkangia thiomi ciao akĩmahe thiomi tofauti na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ekire ũguo nĩguo mathire makĩaraga na mwena na mĩena magĩthiĩ matũra ngũrani na nĩguo tũkaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 10 twagoka tũkanyita tũgakora rũciaro rwa Abrahamu na nĩguo rũimĩte he mũndũ ũgwĩtwo Tera koguo nake ndarĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai arĩ na kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ngai na nĩ tondũ wa ũguo rĩ mũciĩ wake wa Abrahamu wa Tera nĩ warĩ na irumi nyingĩ mũno tondũ nĩ ũkuona okorwo nĩ ta mũthuri ũcio ũgwĩtwo Tera mũtumia wake nĩ akuire tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarabuata maũndũ marĩa mega ma Ngai gĩkuũ gĩkoragwo gĩkĩmũgwathi ũguo nĩ gĩkuũ kĩa maumaga thutha nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ matireka wendi wa Ngai tondũ maũndũ marĩa mekaga na magongona marĩa marutaga na onagia magongona macio kana aruta magongona macio athondekaga harĩa matiarĩ na backup ya Ngai tigira hau ũguo kĩgongona gĩtarĩ na backup ya Ngai nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrehaga gĩkuũ baba ndũretĩkania nake nĩ thengiũ mũno Reverend ũhoro ũcio ndungata ya Mwathani ĩraria ũhoro wa kĩrumi wekaga mũgweta ũhoro wa Tera na rĩrĩa akwaragia ũhoro wa mũthiĩre ũcio wa Ngai na andũ ake na Tera na gũkinya harĩa Tera arahoera ngai cia mĩhianano wonaga atĩrĩrĩ nĩ rĩathani ndũkanagĩe na ngai ũngĩrengia rĩu Jehova rĩ ningĩ ũkorwo rĩ atĩrĩrĩ ndungata ya Mwathani hĩndĩ ĩno Ngai akũninaga thĩ yothe na maĩ nĩgetha atigie andũ anana Nuhu na andũ anana nĩkĩ kiuga gũtigagia agũtigagia mbegũ ĩrĩa ona aiguĩrĩire tha mũndũ ũrĩa aiguĩrĩire tha nĩ Nuhu na Nuhu akĩhonoka rĩu rĩ Jehova eraga atĩrĩrĩ na ndikwenda kuga nĩ ahĩtĩirie tondũ rĩ Ngai na ndirĩ ngĩũria kĩũria
we kuona onaga atiriri mbegu ino ya nuhu riu ri tondu ni ndani na andu acio onge mamana waganu wothe ri riu ndikoragwo na andu athingu mari nyendaga mari njihokaga na mari ndungatagira na mari numagirira aikiuga riu nuhu ri na ruciaro rwake ruothe magutura mari andu wega no ti uguo kwahanire ni urona kanda ino igwitwo Tera iroke kambiria guthondeka ngai cia mihianano riu guthondeka ngai cia mihianano guthondeka giki ko microphone ino kamita ngai ugathi ugeta rui ngai ugathi ugeta mweri ngai ugathi ugeta njata ngai riu ngai uri uciumbite ri agikorora uguo akiona uthondekete njata yake wa mitua ngai riu arona ati giti matharau riu koguo ri kirumi kiria kinene kiari hau ni ndukanagie na ngai ingithengia ni na riu ngai agicoka akirora haha akiona ni riu akiweciria agicoka drawing board akiona ni kwenda guthondeka ruriri rwega riu wi ndikunina andu gwika uguo njoe murio wa Tera ndimutue ruriri ya Abraham ndimutue ruriri rwega rurinu magirira nigetha mbari ya Tera na andu angi na imwana cia Ibrahimu iria iguciaritwo kuu ri igie thukuru ya guthomaga uria Ngai aikaragwo nake uguo Abraham nikio arathimwo nikio Ibrahimu arathimwo leo mari we nginya ruciaro ma we na nigetha arathimwo arendu aume iuma mugunda-ini wa ithe ma kuri thoguo aume moko-ini ma ma kuri kirumi nigetha aume kirumi-ini iuma kirumi-ini haleluya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa mũndũ gwĩtwo Tera nĩ tondũ nĩ kwarĩ na kĩrumi nĩkĩo kũhiũrĩte mũciĩ ũcio tondũ wa mbere mũthuri ũcio gwĩtwo Tera nĩakuĩrĩirwo nĩ mũka agĩcoka agĩciara kĩmwana gĩa mbere gĩtagwo Nahu nakĩo nĩgĩakuire na mũka agĩkua gĩgĩtiga mũriũ wetagwo Rutu uyu gucoka ume Ibrahimu thutha uyu gucoka ume Ibrahimu uyu uragia Ibrahimu ni gucoka ningĩ Abrahamu agie mũka niwe wĩtwo Tera Sara nacoka agia mũka rĩ nake akĩaga rũciaro nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa kĩa ithe ũguo onokorwo nĩ arathimwo rĩ nokorwo nĩ arathimwo nĩ erwo nĩ mũrathime arĩ ona kĩrumi kĩmumĩte ũguo nokorwo nĩ wahonokire rĩ ũrĩ na kĩrumi gĩkumĩte thutha nonyita na nĩho Abrahamu oka rĩ akinya Ai handũ akinya athiĩ ahurũka erwo nĩ Ngai rĩ haha erirwo ndutĩra igongona njakĩra kĩgongona rĩrĩa mũngĩenda kũmenya mũndũ gũkũ thĩ wamenyete bata wa magongona nĩ Ibrahimu ũguo magongona maya maibirwo rĩrĩa akire kĩgongona rĩ hĩndĩ ĩno arathiĩ akire na Ngai aceraga na Ngai aragia na Ngai no rĩrĩa akire kĩgongona he tamu ĩracenjia Ngai nake akĩmumĩrĩra Ngai ũyũ aceraga nake gatamumagĩrĩra ndamumagĩrĩra rĩu rĩ tondũ kũrĩa nĩ Ngai ũmwĩrire umĩra Ngai ũmwĩrire thiĩ Ngai ũmwĩrire ĩka no rĩrĩa aruta kĩgongona aka kĩgongona rĩ tondũ nĩ gwaka akire kĩgongona na akĩruta thĩnjo hau Ngai akĩmumĩrĩra and God appeared na wacoka harĩ Isaka rĩ nake aruta kĩgongona rĩ God appeared to him nake mũndũ gwĩtwo Solomoni aruta kĩgongona kũrĩa Gibeoni harĩa athire agĩkoma God appeared to him no nĩ Ngai ũkũmũtũmĩte nĩ Ngai ũkoretwo nake nĩ Ngai ũkoretwo akĩaria nake ũguo no ũkorwo ũrĩ mũhonoku no ũkorwo wĩ mũhunjia no ũkorwo ũgĩka maũndũ ma magegania mũno no Ngai ndarĩ atĩ ũtwĩrire gũkũ gwĩtagwo atĩ mũtheri gũkũ nĩ thinagogi rĩu rĩ thinagogi rĩ nĩ harĩa mũcemanagio harĩa hacemanagĩrio nĩgetha andũ magĩe na ũgĩ wa Ngai ũthamaki wothe nĩ ũrĩ ikuru atĩ nĩ ũrĩ ikuru nĩ ũrĩ thingira wa thingira gũkũ gwitũ tũgĩtaga State House Ngai rĩ Ngai ũyũ tũtungatagĩra rĩ nĩ arĩ State House harĩa agomanaga na andũ rĩ nĩ kĩgongona-inĩ
Ũguo kĩgongona hau nĩho agomanaga nake mũkũri nĩ araina tĩri kĩgongona gĩtũmaga andũ mainio ngombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ũguo nĩ kĩgongona gĩtũmaga hau hetagwo kĩgongona-inĩ rĩ, githĩ ndũrona Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ ambata kĩrĩma-inĩ, kĩũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ wamwĩta kĩrĩma-inĩ rĩ, kĩrĩma-inĩ oke mwarie, hĩndĩ ĩyo kũmwĩtaga githĩ tigo kwaragia nake, mũtikwaragia nake, mũtikwaragia, no wamwĩra atĩrĩrĩ ambata oke twarie, ũkathingira tũtikwarĩria haha, tũtikwarĩria kũrĩa. Ũguo rĩ ũgatwaria, ũguo ithuĩ nĩ twĩrigĩtwo tondũ tũreciria Ngai harĩa o harĩa ũrĩ, ũkamwĩra Ngai we baba we ũkarĩu wĩ harĩa Ngai arenda nĩendaga kĩndũ kĩmwe mũciĩ ũrĩa watera rĩ, Ngai agũcũthĩrĩria nĩonire he mbegũ angĩhũthĩra o toguo hihi nĩ mũtũroreri ndaramenya we nĩ mbegũ Ngai arenda kũhũthĩra amĩruta thĩinĩ wa magongona-inĩ macio ma maithe mao, thĩinĩ wa irumi-inĩ icio cia bamĩrĩ, akĩrora akĩona haha he mũndũ ingĩhũthĩra na nĩgetha ndĩmũrathime, maandĩko mauga nake Ngai akĩmũtua mũrathime, na akĩmwĩra mũndũ wothe ũgakũrathima nĩngamũrathima, nake ũrĩa wothe agakũruma niĩ na niĩ nĩngamũruma, tondũ nĩ agitĩra mbegũ. Ũguo mbegũ ngitĩrĩku atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũruma. Rĩu Ngai harĩa arenda kũmũruta magongona-inĩ marĩa nĩgetha rĩu amũingĩrie kĩgongona kĩrĩa gĩkuĩte kĩrathimo. Nĩwanyita? Ũguo wahonoka rĩ, wauma magongona-inĩ ma baba ma cũcũ ma guka, woka nĩ wahonoka, nĩ waũrwo mĩrigo, no nĩ harĩ attachment, he mũkanda ũkuohete magongona-inĩ marĩa. Rĩu rĩ ũkerwo rĩu ũka gũkũre kuma magongona-inĩ macio gũtonyie kĩgongona-inĩ kĩerũ. Ndiakĩnyita rĩu rĩ wĩna ũhoro mũthaka mũno na hena ũhoro mwega mũno, tondũ tuma na gwĩtagwo Lazaro, no mĩa ndĩ foundation Lazaro nĩ agũkuĩte, ariũ airĩtu a nyina rĩ nĩ makũhe Jesũ ũngĩgiriria kwe na ona okĩte nĩ mamenyire nĩ akũriũkia, na Jesũ amũriũkia rĩ amerire atĩrĩrĩ muohorei. Rĩu maũndũ marĩa maumaga na mũndũ rĩ nĩmo mabataraga kuohorwo, na watũria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrumi, woria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrumi rĩ kiumanaga na maũndũ icio gwakwĩra Reverend Apostle akwĩra atĩrĩrĩ kiumanaga na maũndũ marĩa mũndũ eka, ona mũndũ arĩ rũciaro-inĩ rũrathime nĩ weke kĩũndũ gĩkũmũrehera kĩrumi. Nĩwatuĩka gĩtharia, kĩu nĩ kĩrumi, nĩ ũkũrumwo, nĩwarũma nja ya kĩhiko, kĩu nĩ kĩrumi, nĩwareruma, nĩwaruta ihu, kĩu nĩ kĩrumi, nĩworaga mũndũ, nĩ kĩrumi, nĩwatunya mũndũ, nĩ kĩrumi. Tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Reubeni, Reubeni nĩ mũrũ wao, Reubeni arĩ mũrũ wao wa Jakubu. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu eta ihĩĩ ciake cirathime rĩ, ihĩĩ 12 anake 12, mwanake wa mbere etagwo Reubeni, no Ibrahimu Jakubu atua kũrathima na augire atĩrĩrĩ we Reubeni we nĩwe irigithani na hinya wakwa wa mbere, no kwagaga we wagagĩte ta maĩ mairũtũ-inĩ, agagĩte ta maĩ mairũtũ-inĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ũndũ nĩ watonyire nyũmba-inĩ ya thoguo ũgĩkoma na mũtumia wa thoguo, na akiuga ngoro yakwa ndũkanatonye ndundu-inĩ ya Reubeni. Kĩu nĩ kĩrathimo. Ũguo kũingĩra kwa thoguo nĩwagwatwo nĩ kĩrumi, rĩu ndwakĩruma, nĩweruma, no ũrĩ nyũmba-inĩ ndathime, rĩu kuona kanitha-inĩ twĩkuona tũrĩ arathime tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo. Rĩu tũratonyire nyũmba-inĩ ya baba, tũranjia kwaganĩra kuo, tũranjia gũtunyanĩra kuo, tũranjia gũrutanĩra magongona ma kuo. Ũguo nĩkĩo tũragĩire na kĩrumi twĩ kanitha nini. Tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai
nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ kĩrumi na otoguo Bishop Wagũtiĩ hau nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ mũno wa kũgegania mũno thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu tondũ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu rĩ he mwana ũngĩ nake warugirwo mwana ũngĩ wetagwo Levi Simeon na Lawi marĩ brother nao nĩ moragire mũndũ na ũndũ ũcio nĩwakenirie baba wao Jakubu na mahinda marĩa ithiaragia rĩ nĩamerire atĩrĩrĩ atĩ ona rũmio rwa Jehova nĩ rwaruta wĩra na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo mũriũ wa Levi nĩwe Musa tondũ Musa arĩ mũriũ wa Levi arĩ Levi etaga Musa etaga Levi guka na nĩkĩo kuona maandĩko moiga atĩrĩrĩ Simeon na Levi nĩ mahenanirie na makĩũraga mũndũ nĩkĩo kuona Musa rĩ nĩahenania na nĩoraga mũndũ nĩwanyita maandĩko moiga na nĩarakaraga mũno o toguo Levi na Simeon marakarire makĩũraga mũndũ na nĩkĩo kuona Musa nake haha nĩarahunjania maathani nĩ kũrakara nĩ marate kĩrathimo tondũ Musa nĩ ate kĩrathimo na ĩkamũthia ona makĩaragia na Ngai ũguo no ũkorwo ũkĩaria na Ngai note kĩrathimo nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte tondũ kĩrĩa gĩkumĩte thutha no gĩgũthengie kĩrathimo-inĩ gĩaku rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ tondũ nĩtũhigirie mũndũ ũrĩa mũno ũrĩa ũgwĩtwo mũthikĩrĩria witũ na moeroreri nĩ wega tũmwĩre atĩrĩrĩ ũngĩgĩa kĩrumi no kĩage gũtũũra tondũ kĩrumi gĩkĩ kĩarumirwo Reubeni rĩ nĩgĩacokire gĩkĩeherio no waugire nĩgĩacokire gĩkĩeherio kiuga atĩrĩrĩ nĩ Musa akiuga atĩrĩrĩ Jakubu nĩ atũre Jakubu Reubeni nĩ atũre na ndagakue thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 hau nĩ gwathugumwo reke tũthome tũigue kiugo kĩa Ngai tũroiga atĩ mwari wa ĩtatũ ugaga atĩrĩrĩ Rubeni wee nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana no rĩrĩ wagagĩte o ta maaĩ na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ nĩ ũndũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ũkĩgwatia thaahu nĩ mũrũ wakwa wahaicire nĩ mũriũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa haya thikĩrĩria mwĩroreri ũngĩthoma thama ti thama gũcokerithia maathani 33 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ nĩho haha Rubeni ũrorekwo ũtũũre na ndũgakue ũrorekwo ũtũũre na ndũgakue ũguo he mũgambo ũrabatarania mũtũrĩre waku hena mũgambo ũrabatarania nĩ mamenye atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai aya maigĩirwo kanitha-inĩ rĩ matigĩtwo hau no getha marĩage sadaka thoguo andũ mareciria atĩ gwerwo atĩ nginya kũrĩa sadaka mũndũ warumirwo na akĩrumwo nĩ ithe he mũthĩnjĩri wĩ gwake kĩgongona-inĩ mwamũre na mũgambo wake no rivasi kĩrumi na wagĩire nakĩo na nĩwe wĩrehereire no Ngai nĩ akũrehete handũ hangĩ agakũrehe kĩgongona-inĩ haha tũrĩ Ibrania 5 tuone mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ mũthĩnjĩri Ngai Ibrania 5 mũthikĩrĩria wakwa haha hena ũndũ wa magegania ona mwĩroreri katĩte kĩigua ũhoro ta ũyũ na ndũgatĩre gũkorwo na ithuĩ mahinda-inĩ mothe nĩtũrĩũkaga ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa ibuku rĩa Ngai rĩrauga mũhari ĩmwe rĩoiga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene o wothe athuragwo kũrĩ andũ nĩ atuagwo
nĩ atuagwo wa kũrũmagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai. Amũrĩtwo nĩgetha ekage maũndũ kũrĩ andũ maũndũ makoniĩ Ngai. Rĩu haha tũrĩ gũkũ na nĩho kwenda gũcititiza wega nĩguo nĩgetha tũteithie andũ aingĩ tondũ mĩgambo ĩrĩa yaragio na gũkũ njĩra-inĩ nĩ ĩteaga andũ aingĩ mũno nĩ tondũ andũ maikaraga ona arĩa angĩ maikaraga mawĩra-inĩ thoko-inĩ kũrĩa kũngĩ nginya andũ arĩa aringu makarigwo atĩrĩrĩ nĩ ũhoro ũyũ tũhunjagĩrio no wama nĩ ũndũ wa matukanĩrio rĩu thikĩrĩria kiugo gĩkĩ Musa rĩ nĩwe wacokithia kerumi na Musa ndarĩ kuoja kũrĩa Reuben agĩthiĩ ũrĩrĩ wa ithe ndarĩ kuo no rĩu nĩ hakinya handũ ona atĩrĩrĩ Reuben ona aciarĩte ndaraingĩha ndaratherema ona aciarĩte ndaratherema ona arĩ na mayũ tondũ harĩa nĩ eritwo atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ na hinya ona gũkĩra arĩa angĩ no ndũgũtherema ũguo tathoma rĩrĩ tũgĩthiĩ ũhungumũrage Jeremiah 22 verse 24 kuma 24 ũguo Jeremiah rĩ yani mũndũ gwĩtwo Reuben rĩ nĩ aciarĩte no ndaratherema andũ ake aciaraga rĩmwe nĩ kĩu nĩ gũkahumwo na gũkaigua nĩ kũhunirwo airĩtu mahikirio nĩ mũriũ nĩ mahunire ciana nĩ ikuire mathire mbara-inĩ nĩho ũrona atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ahikire akĩingatwo nĩ mũthuri aciara ciana akĩingatwo ciana ciake nacio cioka ciahika ciacoka nacio ciaingatwo kĩhigo kĩu kĩagwa nacio ciaciara nacio ningĩ yani hena thĩna kaumaga mũciĩ ũcio thutha ka mũrimũ ga kansa ka ndigano na he mũri wĩ handũ wĩ handũ hena ũhoti he ũndũ angĩka harĩ ũndũ ũngĩkwo no ndatheremaga ndekaga he ũndũ angĩka no ndangĩthe no nĩ harĩ tathoma rĩrĩ 27 verse 27 22 verse 27 ambĩrĩria hau no nĩ rũgano rwambagĩrĩria na gũkũ thutha ĩkoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ bũrũri ũyũ ngoro ciao cirigagĩrĩria gũcoka rĩ tanjia 20 kĩhaguo ambaye hau igũrũ hanini tanjia 22 hau igũrũ nĩgetha understand rũgano ũnyite rũgano rũrauga atĩa atĩrĩrĩ tambata ũthiĩ Lebanoni nĩ Jeremia cigana 22 verse tanjia ikũrũke nĩgetha ũhoro ũcio twari ũhoro harĩa magĩtie ũhoro wa tĩri tĩri nĩ mũhari wa 29 yeni tari hau wa uga atĩrĩrĩ we thĩ ĩno rĩu nũraria nĩ Jehoiakimu mũthamaki ta igua ũhoro wa Jehova ũyũ nĩ Jeremia ũroiga nĩ Jeremia arauga atĩrĩrĩ ararigia tĩri we tĩri tathikĩrĩria ũhoro wa Jehova ũrĩa arauga tathikĩrĩria alright atĩrĩrĩ we thĩ ĩno ĩ ta igua ũhoro wa Jehova Jehova ekuga ũũ themenga mũndũ ũyũ themenga mũndũ tĩri themenga mũndũ ũyũ ndathikĩrĩria ũrĩa Jehova arauga ũĩthie nĩ tĩri ũrerwo ũguo tĩri wĩna matũ we tathikĩrĩria wĩigue ũrĩa Jehova ũguo tĩri no ũkũrege nĩ kwĩrorerwo themenga mũndũ ũyũ atuĩke kĩ aka tũthikĩrĩria tũigue themenga mũndũ ũyũ atũre atarĩ mwana atũre ũtarĩ na rũciaro either nĩ biacara yaku ĩgwe ndũrĩ bamĩrĩ ndũrĩ kĩ thiĩ na mbere na atũre mũndũ ũtakagĩa na mũnyaka matukũ make mothe atĩ themenga mũndũ ũyũ ndakanagĩe rũciaro ndakanagĩe mũnyaka ndakanarũgame na ndakanakorwo na kĩ ũtũre haha rĩu rĩ ndwakĩagaga na nĩ ũrĩa kwĩyoinĩ twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩrothorwo nĩ tĩri
na Mũgĩkũyũ akauga atĩ ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Wathũrwo nĩ tĩri, wathũrwo nĩ Nĩ kĩĩ? Wathũrwo nĩ kĩĩ? Tĩri, no tira wĩna gũkũ thondeketwo nĩ tĩri. Na tĩri. Gakari karĩa ũtwarithagia nĩ tĩri. Nĩ tĩri. Kanyũmba karĩa wĩikaraga nĩ Nĩ tĩri. tĩri. Gakuo kau wĩkĩrĩte nĩ Nĩ tĩri. tĩri. Mũtumia waku nĩ tĩri. Ciana ciaku nĩ tĩri. We Bishop. Na nĩ wathũrwo. Nĩ wathũrwo. Na tĩri werwo ũigũ. Ũgũthemenge. Ũthemenge. Na nĩ mũgambo. Ngai arogiria. Ngai arogiria tĩri ndũgathemenge. Atĩrĩrĩ, tondũ director nĩratwĩra tũrĩkie, mũthikĩrĩria na mwĩroreri, nĩtũgakorwo haha njuma ĩno ĩngĩ ĩroka, na nĩtũgakorwo na tũkanyitĩra rĩu hau hatĩrĩ, tũtwarithie nĩgetha kuonia kĩrĩa gĩkũrĩaga. Ndũbatiĩ gũkorwo wĩna thĩna, tondũ Genesis nĩgakuonia Genesis kĩambĩrĩria atĩ Ngai arombire mũndũ na aramũhe dominion, aramũhe indo ciothe ciake. Ũguo wakorwo ndũrĩrĩ, nĩ tĩri werirwo ũgũthemenge. Thank you, Ngai akũrathime.